wako no ginyo gerio Toria na wege agerio mwakine Iwanai yako berege Ozote biobekero Omoru tere wirano shamba moige Kemenyana jerome hamwe nawe Eko hote kwe itorora Mere yagai wako Ere maine ne kwako Ere maine nyogire derete Ere maine ne kwe itorora Mere yagai mwene inya Haya inua mikono yako tusifu pamoja tu Mawe koma Jehova Mawe koma kune manene Mawe koma kune manene Okuma kia bereya Isiyo ega shamanenge Nyondo asya nasyaku Ni watu mira merodito Nyondo ananyeri Fatima yoke ingora mai Utire odokore Nanye gogo dikatata jakufu Jakufu monginya ona Ona Mene wakere yere rogyako Itare na enike Gogo dikatata jakufu Monginya no tuko Monginya ona Mene wakere yere rogyako Itare na enike ota Kakiugo ine kiaria deru Karia mahota neirwa negai Aria matuite maswa kurugama Nashuga kiama nasya udhiku Aya matiuri gotiganeria Mania rogendo matitigana Aya mana na umwadani wao Aya matiuri gohotonita Aya mana mwadani wao Aya matiuri gohotonita Aya mana mwadani wao Aya matiuri gohotonita Matuka tagameno shaba Matuka tagana gorodelu Matiana no nesikosya Ania matiui kuigotiganeria Korosya osirete zaiga Dedi boyo aya medagai Aya mana mwadani wao Aya matiuwe kuhotoneta Idwe toana mwadani wito Idwe totiowe kuhotoneta Iye ana mwadani wako Idwe totiowe kuhotoneta Amen. Amen.
turahoya andu aria othe mekuria thutha piu. Kindly before we start the service tuoke na guku mbere nigetha acio meguka maikare thutha. Kindly na Ngai ni eguturathima. Tuoke mbere tuihurie ite ici cie guku mbere. Aria me thutha muno ukaitu. Madhani arogocwa. Salimia neighbor sasa, mwambie karibu katika ibada ya Kikuyu. Tucoke tuikirirwo rwimbo ndihota guconoka riu nigetha twambiririe ibada ya muthenya wa umuthi. O tugiukaga mbere ukigeithagia neighbor nigetha twambiririe githomo kia muthenya wa umuthi. Akimwira atiri mwari uyu witikia gwaku nikuo gwatuma uhone thie na uhoro uikare wi muhonu murimu waku. Reke ituhoe. Nitugugutia na tukambararia ritwa riaku ithe witu wa iguru rucini ruru rwa muthenya wa umuthi utunganitie haha nyumba-ini ino yaku Mwathani nigetha twambararie na tutie ritwa riaku tukugoshe na tukuhoe na tukirehaga matega maitu ni tondu wa maundu maria mothe mega utwikiire. Tukwenda kumbura ati we wi Ngai witu, wi baba witu wa matu-ini na ni utwendete nikio watukinyaniria muthenya wa umuthi. Twambararia ritwa riaku na nikio tuoka tukugoshe we wiki Mwathani. Tugikuinamirira tukimenya na utwikite wega, ugatuhe muoyo, ugatuhe kirigiriro, ugatuhe ogima mwega wa mwiri na iguru ria mothe ugetikira tuke nyumba-ini yaku. Ti tondu uria twagiriire kana tugeka maundu mega, no ni tha ciaku Mwathani irio tukinyeirie rucini rwa umuthi. Na ni tukwenda kumbura ati tiga ni thakame yaku tutingiri haha baba, no ni tukuhoya witikire ona umuthi ona rucini rwa umuthi gututheria nigetha turute igongona ringitikirika niwe. Itikira guturekera mehia maitu Mwathani, utwiraga ona twakorwo twicionje hinya wa gutorania niwe uheanaga. Nikio twakuhoya wonje witu Mwathani ndukaurore, ukunike na thakame ya Jesu nigetha turute igongona rigwitikirika niwe Mwathani
maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twagwĩta kĩambĩrĩria gatagatĩ na kĩrĩkĩro tũkũgocithie nawe ũtũrathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Praise team. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Mwithi. Mwathani agocwo. Kana nĩ heho. Kĩngĩithĩrio ũcio ngĩmũikaranĩtie nake hau mwĩre nĩ hinda rĩa kũgoca. Naona kate harĩirie kũgoca ũthengathenge hanini ũguo. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Twĩ sawa? Tũingate heho. Tumenye Ngai arĩaga kĩgoco kĩa andũ ake. Mwathani arogocwo. Nĩ hinda rĩa kũnengera kĩrĩa Ngai witũ arĩaga. Kumbe ũmũnengere to takamũnere. Githĩ tiguo? Kĩhũre makobi ũguo tũgoce Mwathani twĩ hamwe ũguo. Chago ya Bwana Yesu. Ditire kuga baba ni wega. Tadone utoe bere yaku. Yani ni dasokia kalo bere yaku. Iwa ni wega tora orogo. Awa nani edore kisoka ya kado koro ikenete. Nani edore kisoka ya kado koro. Wapi chago ya Bwana Yesu. Twende hivi. Ni waire marua mabata makonyone ya zira ya iguru. Nani digerigo ne kugane wega tado ne waduire igana ya goro. Baba dokoragia diage na oge kisera bururi. Nani dokoragia diage na oge kisera bururi. Awe gedi mage tekira ke baba loke nyuanera goro ikenete. Odo ekora na toke gimara era ka odosio uga ukenagia. Totigairie tegwa karu beta kate soto. Oyo totigairie tegwa karu beta. Nini murata mwega unyendete Jehova Ngai murata mwega Nani dayo agana
baria barare Yosia kuma na ugosi tahora ugo Gaiwito Aniene go kumia gai monyobi Okiona goita ekenerino Nitwari akuba baria barario Nasi akuma na ugosi desi aku Anini wagwero Hora agua. Israeli reria makingire. Loita dani na marika. Joshua Joshua aiga. Ale aderui atagati. Nasia nyuki kamuria. Iria gatomira moliade. Wabishago kwa Bwana Yesu Anie Deinagira gai wakwa Deinagira gai wakwa Deinagira gai wakwa Mazuko makomo Wabishago kwa Bwana Yesu, wabishago.
Ruta kita ya kutumia kunyira mwathani. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro tũrĩ na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Chama com a mão nesse. Anielo Beatória, Ariadona Queiro, Nenega Meina, Matuine, na Quesaitani, na Tabaciaque, Manassonoi, na Quaribodo, Toidoi, na Doidoi, Etivega, na Toiaitoi, na Dioi, na Diamega, Gatelioi, Ado Jesuruteira, o que tosarie, na tosaretia, la suona, na Quesaitani, de Aetete, Pepicanhoca, na Tesu, na Quaribodo, Doidoi, na Doidoi, Etivega, na Toiaitoi, na Dioi, na Diamega, Gatelioi, na Quaribodo, Doidoi, na Doidoi, Etivega, na Toiaitoi, na Dioi, na Diamega, Gatelioi. Take you,
gaturumeka Ngai niwe twetereire rucini rwa umuthi ukio turathime niwe twetereire Jesu ukio tuhonie niwe twetereire Jesu tukuira mirigo itu rucini rwa umuthi twoka rucini rwa umuthi thiini wa nyumba ino itanitio nawe Baba Jehova Ngai witu gugucokeria ngatho na gukwira ni wega Mwathani iguru ria maundu Mwathani utwitikiire Mwathani iguru ria mitino Mwathani utuhonoketie Ngai iguru ria maundu maingi Mwathani na mogwati maingi utwehereirie Mwathani o igaturumeka Ngai twoka gukwira ni wega Ngai witu twoka gugucokeria ngatho na gugutia na gukwambararia amukira gitio ni giaku rucini rwa umuthi Mwathani mwega na muthingu Baba nitwoka nyumba ino Ngai oi Baba twokite twina mathina matiganite Mwathani turetikia Baba tukiuma thiini wa giikaro giki Mwathani gukorwo cemanitie na ngoro citu Ngai gukorwo cemanitie na meririe ma ngoro citu Mwathani mwega uririkana rucini rwa umuthi nitwagutia na twakunenehia Baba Mwathani mwega rucini rwa umuthi nitwoka tunyihite Ngai Baba tukihera mehia maria tui na maria tutoi Jehova Ngai nitukuhitiirie na njira nyingi Mwathani nituthiete Mwathani na ikiro nyingi itiganite Baba rucini rwa umuthi Ngai na ngoro Mwathani hehenjekete Ngai twoka gukwira ni sorry Baba iguru ria maundu maria mothe tukuhitiirie Ngai twoka kuhera mehia maitu Mwathani rucini rwa umuthi twekete maundu Mwathani matiganite Ngai twekete maundu Jehova Ngai magakurakaria Mwathani rucini rwa umuthi Ngai nitwoka kuhera twi thumba-ini ino itanitio nawe Ngai Mwathani Jehova nitwagite guikara ta wendi waku Ngai Ngai witu nitwaria maundu Ngai witu na tuketa Kristiano Mwathani Ngai tugakorwo Mwathani tugioka thiini wa nyumba yaku Mwathani Ngai oi Baba twehetie Mwathani na tugakuhenia Ngai oi Baba ndukiheneka Mwathani turekere mehia maitu Ngai turekere waganu witu Mwathani Ngai witu Mwathani maku ikumi Mwathani turaganite Mwathani na njira itiganite Ngai Mwathani nitawete Ngai cia meianano Mwathani Ngai witu nituthiete gwetha uteithio Mwathani kuria gutagereire Ngai Mwathani tukaga gukwioka na tukaga gukuona Mwathani oi Mwathani tukahoya Ngai ingi Baba turekere Mwathani twahera rucini rwa umuthi mehia Mwathani makuinamirira Ngai ingi Ngai twahera Mwathani mehia Baba mawaganu witu Mwathani hamwe Mwathani ona ni mathiete na mageka waganu Mwathani wakuhura umaraya Jehova Mwathani na rucini rwa umuthi magoka manyiete na macemete nyumba-ini yaku Ngai haria Mwathani mamenyete nyumba iria Baba mathiete makaungura na maundu maria mekite Mwathani na ni ukananetie thiini wa watho waku Mwathani Ngai ati Jehova Ngai hatikana ora umaraya Jehova rucini rwa umuthi Ngai ni tondu uri watha nyingi Mwathani urekere mehia Mwathani urekere rĩhia rĩrĩ Jehova urekere Mwathani Jehova urekere Ngai oi Mwathani tuiguire tha Jehova uiguire tha Ngai mwega na muthingu oi Mwathani kuria guothe tukweteirie na njira itiganite Baba nigetha Mwathani roho waku mutheru onekanya thiini wa kigongona giki Ngai uria tuthaetie kigongona giki Mwathani Jehova ugituika wa guturekera Mwathani oi Mwathani mwega na muthingu tuiguire tha Ngai oi Baba na nigetha Baba utuika wa gutucerera rucini rwa umuthi twahera Ngai tutherie na thakame ya Jesu Kristo nigetha ithe witu tutuike atheru na kwagirira maitho-ini maku Ngai oi twoka kwihotha mbere yaku Mwathani Jehova na kigongona githeru na kiri muoyo Ngai witu kingitikereka mbere yaku rucini rwa umuthi twahoya tugwitikereka niwe rucini rwa umuthi Ngai twahoya tu Jehova gwitikereka rucini rwa umuthi mbere yaku Ngai kiria kingigiria Mwathani
rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta kanitha baba twakakũhera mwathani hoi tũrekere mwathani ũngiuga tũtiriaia Ngai no tũkorwo tũkĩkũhenia mwathani na tũkĩhenia Ngai nĩtũkũhĩtĩirie mwathani nĩtũkũhĩtĩirie Ngai kanitha ndĩraigua roho wa Ngai akĩndeithia we repent tondũ nĩtũhĩtĩirie Ngai kanitha rekei tũhere mehia mũndũ nĩoĩ ngoro yake mũndũ nĩoĩ kũrĩa agereire mũndũ nĩoĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte no Ngai nĩarathuthuria ngoro citũ akona rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mehia akona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũmwĩhĩirie hoi mwathani tũrekere Ngai ũrekere tu Jehova tũiguĩre tha Ngai we watha nyingĩ mwathani tũcerere baba kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩatha mwathani nĩgetha baba wone kanya gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai twagũtĩĩa mwathani nĩtwahera mwathani nĩtwahera Ngai oh, your mercies are new every day, oh God. Hey, you forgive us, oh my Father, our trespasses. Forgive us, oh God, where we have sinned against you, oh Jehovah. Oh, my Father, we pray for forgiveness, oh God. We repent, oh my Father. We repent, oh God. We repent, oh my Father. Thank you, Baba. Thank you, Jehovah. Negotoiguera tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you, Mwathani, nĩ tondũ wa gũtũtheria Ngai. Thank you, Baba, nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩrĩ muoyo Ngai. Thank you, Mwathani, nĩ tondũ yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Na nĩgetha Baba tũtuĩke a kũrĩhĩrwo mathirĩ mothe Ngai. Thank you, Jesus, because of the blood that you shed on the cross. We worship you, oh Jesus. We glorify your holy name. And there is none like you. Thank you, Mwathani. Thank you, Jesus. Nĩ tondũ wa gũkua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Watũrĩhĩire mathirĩ mothe na nĩkĩo woka rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtũtheria. Nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twacokia ngatho na twakwĩra nĩ wega Mwathani. Thank you, Ngai, nĩ gũtũiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you, Ngai, nĩ gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Mwega na mũigua-tha nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai. Tũgĩte na thayũ Mwathani na tũkona guoko gwaku Mwathani kũrĩ igũrũ rĩa bũrũri witũ Jehova. Hoi Mwathani nĩ wega na nĩ thengiũ Baba. Twakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũhe thayũ Mwathani. Twakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Tondũ ugĩte andũ aku mangĩkahera Mwathani na menyihie na mahoe Ngai. Baba nĩ ũkahonia bũrũri wao Jehova. Twahera mehia ma bũrũri ũyũ Ngai. Twahera mehia Mwathani ma president na thirikari yake Jehova. Hoi Mwathani nĩ twahera na mehia na maitũ ithuĩ Kenyans, oh my Father. Tũiguĩre tha no tũrekere Ngai. Na nĩgetha ũtuĩke wa kũhonia bũrũri witũ Jehova. Nĩ wega na nĩ thengiũ nĩ tũiga thirikari itũ moko-inĩ maku Jehova. Mĩtongorie Jehova Ngai no mĩrore na ritho rĩaku rĩa tha Mwathani. Thiĩ na mbere na gũthamaka bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Naguo marima njĩra ciothe cia Shaitani Mwathani iria ageraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai. Ũgatuĩka wa gũtũthararia thayũ witũ Ngai. Nĩ twacinga rũcinĩ rwa ũmũthĩ na thakame ya Jesu Kristo. Atuga thakame ya Jesu Kristo nayo ekwaria thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Nĩ twaregana na ikuũ Mwathani iria
gĩkinyanĩire thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Rũga ciana citũ Mwathani itigũkua rĩngĩ Mwathani. Ũĩ tũtigũthika ciana citũ Jehova. Nĩ megũtũũra muoyo Jehova Ngai. Mekenagĩra the land of the living, O God. Mwathani Jehova twakunĩkanĩria ciana citũ na thakame ya Jesu. Amarigicĩrie na mwaki waku wa Roho Mũtheru Ngai. Hatauga Mwathani aya Mwathani nĩ megũtũũra Ngai. Rũga ciana citũ nĩ ikũhotana Ngai. Ũikarania hamwe nacio Jehova Ngai. Twaririkana ciana iria ciothe Mwathani irathiĩ kũhingũra cukuru wiki ĩno Mwathani. Twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Twacikunĩkanĩria na thakame ya Jesu Kristo. Rũga ciana citũ itigũkue na accident barabara-inĩ Ngai. Magĩthiĩ cukuru Mwathani Ngai. Ngari iria ciothe Mwathani megũthiĩ nacio Baba. Twacicoku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Barabara iria ciothe ciana citũ ikũgerera Ngai. Twacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Rũga ciana citũ nĩ ciagũthiĩ na gũkinya Mwathani. Na makinya macukuru Mwathani no ũgũikarania nao Ngai. Because you are good shepherd, oh my Father. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmarĩithia Mwathani. Nĩ twagwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu tũikara nao mĩciĩ Ngai. Thank you Father, thank you Jehovah. Mwathani nĩ twarehe kanitha waku mbere yaku Jehova. Ũrĩa guothe wĩinamĩrĩirwo Ngai ũgĩgocwo no kĩinamĩrĩrwo Ngai. Twahoya Ngai witũ tuĩke wa kwambarario mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima kanitha waku mũtheru Jehova Ngai. Na makĩria Mwathani ũririkane kanitha ũyũ witũ wa PCA Mwathani. Kuma atongoria Jehova kinya ũrĩa mũnini Mwathani. Tũrathime no tuĩke wega Jehova. Na makĩria ũririkane kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩa Sociani Jehova. Mwathani nĩ twahoya atongoria aitũ Mwathani kuma Reverend Mwathani. Na chairman Jehova na elders Ngai. Deacons and deaconesses, oh my Father. Ona atongoria ikundi Mwathani mwega. Hoi Baba na ithuĩ members Jehova. Twĩkomĩte moko-inĩ maku Mwathani. Ũririkane ta kanitha wa Sociani Jehova. Twĩke maũndũ mega ma ũtugi Mwathani. Hoi Mwathani Ngai witũ ũracemania na merirĩria ma ngoro citũ Ngai. Ũguo tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũkire Mwathani twĩna mabataro matiganĩte Ngai. Hoi Mwathani tũhingĩrie Mwathani. Tũiguĩre tha Baba. Kĩrĩa tũtarĩ Mwathani tũhe Jehova. Kĩrĩa tũrĩ arwaru Mwathani tũhonie Ngai. Tondũ ũrĩ Jehova mũhonania Jehova Rafa. Ai witũ arĩ kũrĩ mokire Baba nĩgetha mahone Mwathani. Ũkũhoya Mwathani Ngai witũ tũrĩ Elisha Mwathani. Rĩrĩa maĩ Mwathani marĩ bareni andũ manyua magatuĩka bareni Mwathani. Ai witũ kĩra Elisha Mwathani oe bakũri na cumbĩ Ngai. Hathiĩ Mwathani nĩgathekĩre Baba Jehova thĩinĩ wa maĩ Ngai kĩhumo kĩa maĩ Mwathani. Na maĩ magĩtuĩka ma kũhona Ngai na andũ manyua Mwathani makĩanjia kũgĩa na maciaro Ngai. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩtũkĩte Ngai. Oi Mwathani tũrĩ bareni maũndũ-inĩ maitũ Mwathani. Maũndũ maitũ nĩ mathatĩte Mwathani. Twoka kũnyua maĩ Mwathani Jehova. Ai witũ na nĩgetha ũtũhonie Mwathani. Ũrĩa finances citũ Mwathani irwarĩte Ngai. May you heal our finances today, oh God. May you heal our businesses today, oh Jehovah. Ai witũ tũhonie na arĩa marĩ arwaru mere Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahonie Mwathani. Maciarĩre na njĩra ya mwanya Jehova. Oi Mwathani tũhonie Ngai. Ũngĩte kũhonio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ai mwega na mũthingu. Twaiga moko-inĩ maku Baba mũthenya wa ũmũthĩ. Service ĩno Mwathani Jehova Ngai. Twamĩkomĩti moko-inĩ maku Ngai. Ona mũhunjia witũ twamũiga moko-inĩ maku Mwathani. We Ngai wekĩrire ciugo kanua-inĩ ka Jeremia Mwathani. Ũkĩmũtũma athiĩ agatware ndũmĩrĩri Mwathani. Ũguo noguo ndatwakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩkĩre ciugo thĩinĩ wa kanua gake Jehova. Nĩgetha ahote kũreana ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani ũtarĩ mũtũmĩri
turite nayo muthenya wa umuthi na ithe Ngai uharĩrĩrie ngoro citũ nĩgetha tũmĩamũkĩre Ngai nĩgetha baba tũtuĩke a gũteithĩka na kũrathimwo Mwathani twamũkomĩti moko-inĩ maku Mwathani Roho waku mũtheru Mwathani arie thĩinĩ wake Ngai mwerũĩrie maguta Jehova Ngai mũnyite na guoko gwaku Jehova akĩrũgama mbere ya itũ Mwathani hoi Mwathani twarũgame hamwe nake Jehova hinya mwerũ wa Roho mũtheru Jehova nĩguo twamwĩtĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai mwega na mũthingu tweigana twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai maũndũ mothe megwĩkwo service ĩno Mwathani waria andũ mekwaria Jehova na andũ mekũina Mwathani ona kũhoyũka na kũina Mwathani tũkũina Jehova twaiga moko-inĩ maku Baba twaiga mĩbango yothe moko-inĩ maku Jehova nawe Baba nĩgetha ũtuĩke wa kũmĩkinyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia Mwathani na tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na nĩ wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo Baba twakuhoya na twagũcokeria ngatho amen Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twoheragĩra arĩa matwĩhĩirie na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen iwa moyo tũrathime praise team nĩ gũtũtongoria na kũhoera wega na mũhoithia iwa moyo athiĩ na mbere na gũgũtongoria na roho wake nĩtũkũigua tũkĩarĩrio maũndũ matiganĩte na nĩtũkwarĩrio nĩ development na nĩtũkwarĩrio ũhoro wa ciana citũ nĩ Mr. Steven rĩu magũka in that order development then Mr. Steven yacoke Bwana asifiwe kanisa. Members wote wa development, wale wa steering committee, the school board na members wale wa groups, the chairman, secretary na treasurer wakuje ndio tuweze kuambiwa vile tunataka kuambiwa. Tafadhali tufanyeni haraka. Juu hao tunaongea kwa niaba yao. Group leaders, chairman, secretary na treasurer, the development committee, steering committee, the school board wote wakuje. Leo mtaniruhusu nitaacha mapatron juu sisi ndio kazi ni yetu. Nitaomba Honorable Gaishuye aweze kuongea. Asante. Mwathani arogocwo kanitha. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩ haha nĩ inyuĩ mwatũcagũrire nĩgetha tũhote gũthondeka cukuru witũ na tũkĩiguana ta kanitha mwaka ũyũ project itũ ĩrĩa gũkorwo tũkĩiga mbere nĩ project ya kũrĩkia cukuru witũ na nĩ twagairwo twĩ group 15 na 16 nĩ cukuru na ona tũtanathiĩ na mbere nĩ gwenda gũcokeria management ya cukuru ngatho tondũ nĩ maratũheire mbeca tũrahota gũplaster irathi iria igĩrĩ ciatigarĩte kũrĩa first floor koguo cukuru witũ kuma ground floor na first floor irathi ciothe rĩu nĩ njega. Team ĩno ĩ haha hamwe na inyuĩ nĩ tũgire nĩ tũgũthondeka cukuru ĩrĩa itũ ĩrĩke koguo twĩna floor ingĩ igĩrĩ na nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũroka tũhote gũkorwo na junior secondary school na nĩguo twaiguanire hamwe. Nĩ twathondekire groups icio na tukĩrana groups icio ciothe tugerie mũno ĩgĩkinya mweri 15 mweri wa kenda ciatigarie thikũ 20 tukorwo tũrĩithĩte ciringi milioni 5 nĩgetha tũhote gũtwarithia na mbere project ĩno itũ. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie group meetings nĩ mũkoretwo mũkĩrutĩra na mwahota gũ pledge 1,800,000
na 7,140 kwe mbeca icio mupledgete mwetereire mweri 15 no muthiete na mbere ku redeem pledges icio cianyu mwahota ku redeem na 614,470 kwoguo turi o thutha mugika mathabu na ihenya no mumenye ati wakorwo tuheanite only 614,470 to 12%. Tugetikia tugikinya mweri icio 15 next month 88% eyo etigarite nitugukorwo tukimiona na twina hope ati muthenya ucio nitukahota commit target eyo itu nigetha tuhote kurikia project eno itu ya kanitha na nigetha tungikorwo na project ingi twambiririe turikitie ria ya cukuru. Koguo tukamuhoya na tukamuthaitha na tukamuhoera muno tukauga ati muthenya ucio tafadhali tukorwo tumitite target citu group-ini citu na nikio turacoka tukamuria mwarikia service eno oria mucemanagia kuria groups-ini mucemanie. Mundu angikorwo na ihenya ringi ni arenda guthie handu twina desk haha ja na no uhetukire hau utige pledge yaku kana ukiuria ungikorwo nakio no gukora andu me hau magucokerie kiuria no ntukumuhoya na tumuthaithe ati tunyitanire nigetha project eno itu ya cukuru ehote kurika na twina witikio ni kurika tunyitanire hamwe na inywe. Thank you very much and God bless you. Thank you to appreciate our engineer. Kuongererwo anini members, most of the members matipulejete. Most of the members hawajatoa kitu katika group zao. Tunawaomba tafadhali members, endeni kwa grupu zenu. Kama uko na haraka pitia pale uache pledge yako pale nyuma na itafika. Na tukwambii utoe ile kitu hauna, ni ile kitu uko nayo na hakuna kitu umetupea tukakataa. Jambo la mwisho, ile maswali yote watu wanauliza huko, wacheni kuuliza. Hawa watu waulize maswali. Naona hawa watu ndio sababu nimesema wasimame hapo. On Thursday tutakuwa na mkutano na wao, chairman, secretary na treasurer, na hakuna swali lolote unaweza uliza mmoja wao akose kujibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio umeona sikusema patrons wasimame, nimewaacha ndio tuweze kuwa hawa ndio watu. Kanisa letu ni representation. Hawa ndio wanaturepresent katika hiyo fundraising na tafadhali tuwatumie. Bwana wa mbinguni awabariki tunapoendelea kufanya kazi ya kanisa letu. Tupigieni makofi. Asanteni sana, tukutane on Thursday. Asante wana development Bwana Steven. Bwana asifiwe. Murega inyuothe tageithio cio muikarite nake murene ageithio ni Steven. Okay, wabere ni gucokia ngatho kuri chairman wa kanitha, elders na minister wa kanitha ni kuheka mweke gaka ukorwo ndi haha umuthi. Njukite ni undu wa teenagers. Kwina seminar ya teenagers umuthi twariririe maundu maria makoretwo mekuo na ndagiuka nyumite kuria Kahawa Farmers. Ti muthenya wako wa mbere gukorwo ndi guku, ni njukangaga wanoka guku ugakora mabuku ngoragwo njigite haria nja makambuni etagwo Optimum Performance Solutions. Ningo ndi mwarimu na counselor na nindeikireire jukumu ya kugeria guteithiriria ciana citu ongiteithagia ciakwa. Koguo ni thiaga mathukuru-ini, ngathie makanitha-ini, ngathie kinya radio-ini, kinya TV-ini kumenya uria tungithondeka muturire wa ciana citu. He maundu maingi muno meyumiritie riu matakoretwo mekuo mbere yo na ni maratuma ciana citu cikorwo cigitukanirwo muno muturire. Tariu maundu megie social media, hinde ithie twareragwo gutiari na thimu cikoretwo ciekuo thiku ici. Thimu ni itwikite arimu wa ciana citu. He maundu maingi muno marathoma thimu-ini na ithue turi aciari tungiaga gu control maundu macio ni marathi magathukia ciana citu.
he maundu mangi maumirite ma gukorwo ciana ni irenda marora mitandao-ini makona andu anga ni maratonga na ihenya muno mageciria na githomo gitiagirire mageciria na matiagirwo gwikira kio mathomo-ini mao ugakora mwana ucio muturire wake ni wathuka. Koguo jukumu ira twina ta aciari na the society ni kugeria gu control kiria ciuthi nigetha tumuonererie njira, na ningi ni wega mwana gutwaragwo haria mbere maisha make haria mbere mugacoka haha mari, tondu koraga mwana ona ndari serious tondu ndari aramenya wega muturire wakwa na maundu maria ndireka umuthi makani affect atia rucio. Ucio ni undu twagirwo kurora. Ningi muturire wa thiku ici tene gutiare na microwave, thiku tukona na microwave fute nduikagia kindu gikahiuha na ihenya. Koguo na ciana cireciria maundu mothe mahanikaga uguo in a snap of a second. Koguo na ciana nyingi ona itirekira kio maundu-ini mao, no undu ucio ni urehete thina muno, na ningi maundu megie discipline. Ciana nyingi niguo tukwaragia na mundu ungituma nake tukarora atiriri, urarora mwana ena miaka ni teenager no maundu maria arageria gwika ni ma mundu wina miaka 30 guthie na iguru, na maundu maria ara practice kuonanie matiratwarana na majira, na Bible ni kiugite wega ati there is time for everything. No ni mararemwo ni kurora uguo, ukona mwana githomo giake ndaragikirira maanani, no ukaigua ni arekirira maanani relationship ya mwiritu uria mwenake, na ringi ari o teenager maundu macio mothe magakorwo atiri mwana ndareka wega thiini wa mathomo uria agirirwo gukorwo gwika, no ara perfect maundu mangi matekumuteithia. Koguo kaundu kegie discipline na hingo ciothe tukamaririkanagia uria Bible ikiugite ati there is time for everything. Hena hindi ya kuhanda na hindi ya gwika atia, hena hindi ya kuhanda na hena hindi ya gwithondeka muturire waku ni undu wa rucio. Tondu nitukoretwo na ciana nyingi muno in counseling, turacemania na youth aingi aria me miaka tuge 20 and above. There are so many frustrated. Ugakora kinya ni maranywa dawa cia kurevia, ugakora kinya ni maingirire maundu matari mega, kinya sexuality problems. Ni tondu mwana uyu ri hindi ria ri kwao mucia thomaga ri muciari wake ndamuririkanirie ati he muthenya umwe utagakorwo wi nake. No hindi ria wina teenager waku ni wagirwo kumuririkanagia ati akinya miaka 19 20 21 22 akagirwo kuma gwaku. Koguo ni wega thondeke muturire wake nigetha hindi ya kauma gwaku ndagakorwo na thina. To turakora hena maundu marathie na mbere thiini wa youth na aciari, ukona mwana ni akinyirie miaka 23 ni aregire kuma gwaku. Koguo ni murambia kugia na correlations nake, mwage na correlations zake no amwira athie no ndari kuri arathie, mwana ucio agatuika frustrated. Koguo ni wega ukamuririkanagia ati muthenya umwe wa mithenya mutigukorwo mwe nake, tondu kaundu kau ni garatugia muno. Ningi uria ingenda kuga ngirikiriria ni ati ungikaigua ati mwana ena hau nja ni eka undu muru, ndukauge akumatireka, tondu ndungihota kumenya society ciana icio ciothe. Koguo aigua ena kaundu karekwo koru na hau maundu macio ma contemporary issues, ariria mwana waku na gikondu ngihota kumwariria. Nikio twina seminar te umuthi umwire oke nigetha athikiririe. Kwina seminars ingirithia na mbere, tugerie gukorwo na interventions nigetha rucio rwa ciana citu rukorwo rwi rwega twi hamwe. Koguo uguo niguo ngukaga kumera thaa 8 tukuonana na utwaragie, na ndigithiaga itare na mafuku makwa, ningoragwo na mafuku nyandikite. Ibuku riha ritagwo Character and Discipline. Ibuku ri ni nyendaga muno ciana ikorwo ciina rio ni undu wa maundu ma character. Na ibuku ringi haria role of parenting, ungikorwo wi muciari he maundu maingi muno njikite research uria tungiteithiriria ciana citu. Hena ibuku ringi ha nyandikite la life planning workbook, rini teithagiriria ciana citu ihote kwibanga ona ithuĩ tuhote kwibanga. Hena ringi ha ritagwo studying techniques, especially aria cio me thukuru nigetha mahote ku perform wega. Na finally ngoretwo ndi mwarimu wa mathabu for long, ndamandikire ibuku riha ritagwo study techniques, how to study mathematics, koragwo na form 1 and 2 na form 3 and 4. Mafuku macio ndina mo umuthi ti maingi, koguo no were mwana waku nigetha tuteithanie. Ni tukwaraniria muthenya ungi, muthenya turathime. Thank you.
aciari nĩ tũhũre rũhĩ wega tũhũrĩre Steven rũhĩ wega tondũ nĩ ithuĩ tũgũteithĩkĩra hau ciana citũ citeithĩke na ithuĩ tũteithĩke na nĩ tũkũhoya onokorwo kwĩ mwana waku ũtigire mũciĩ mwĩre thaa 8 oke gũkũ onake arathimwo na athome hamwe na acio angĩ nĩ tũkũinĩrwo nĩ andũ a Savannah district nĩ ihinda rĩanyu. Wana Savannah tutokeze haraka. Studio. No kakiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthiku aya matiũĩ I
hiũhĩ wega tũtikũhotwo naguo nĩguo tumbũraga ta Savana na kanitha wothe wa Asociani nĩ atĩ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta tũtũkĩtie Jesu tũtingĩhotwo kwaya
Thank you so much. Ngai atũrie migambo ĩyo yanyu na mũtũrie matukũ maingĩ mumugocage. Mahinda maya nĩ makũhoera ciana na Elder Gladys. Watoto, ni wakati wenu, kujeni. Watoto wakuje, hata hao wako huko juu. Arĩa mena twana tũnini nao matũrehe. Kanitha reke iturugame nigetha turirikane ciana citũ twene iracoka cukuru wiki ya kwanjia rũciũ na tuko 50-50 atuelewi itakuaje no Ngai ena aja. Eke ituhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa mĩaraho ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana Mwathani kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũramona mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tũgagĩgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega. Tũkĩmenya wega atĩ ti-itherũ Mwathani, future yao ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, no ĩ moko-inĩ maku Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga you hold our future
and so we can face tomorrow, oh dear Lord. Nitwamaririkana na njira ya mwanya ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, tukimaneana na kũrĩ we Ngai, tukimenya wiki ya rũciũ nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩcoka thukuru mũthamaki ũrĩ tha. No rĩu Jehova Ngai, kũrĩ ona matangatho marĩ kũgoma mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, we Mwathani nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Twahoya Jehova Ngai ũtoria ũtũraga muoyo. Tũrenda kũ-declare hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ gĩthomo gĩa ciana citũ Mwathani no gĩgũthiĩ na mbere mũthamaki ũrĩ hinya, matikũrĩrwo gatũrũme ka ũthingu. Nĩ Mwathani nĩ tũramenya oro wega ĩno nĩ tamu ya mũico Ngai, na twanona mũthamaki wa matu-inĩ tamu ya mũico ciana nyingĩ ikĩũrĩrwo. No tũrenda kuga atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha, ũkana nĩgetha Jehova Ngai wĩiguithanie arimũ aitũ Mwathani na thirikari, na nĩgetha Jehova Ngai makorwo mena nja ya ciana citũ. Twakimeneana na kũrĩ we Ngai arĩa makahingũra cukuru cia primary, secondary, universities, oh dear Lord. Othe Mwathani Jehova Ngai twĩka kũmaririkana na kũmeka wega. Twaranaga nao hĩndĩ ciothe magĩtagĩra mogwati-inĩ mothe Mwathani mangĩcemania namo. Ona Jehova Ngai ona mathaa ma thaa 8 ciana citũ cia teens na cia universities magĩũka Mwathani, na nĩgetha maigue magĩthomithio Jehova Ngai. Twahoya ma-connect hamwe na mwarimũ Mwathani, na nĩgetha matuĩke a kũigua kĩrĩa megũthomithio mũthamaki ũrĩ hinya. Tũrona ciana nyingĩ nĩ cirĩrĩtie aciari Ngai, no tũrahoya atĩ Mwathani through mathomo marĩa megũkorwo mekuo thaa 8 that you're going to change our children, oh dear Lord, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakimaririkana ona magĩthiĩ irathi-inĩ ciao, reke Jehova Ngai ona arimũ ao maririkane no mateithie makĩmathomithia, mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Santi. Arĩa mangĩhota gũthiĩ irathi mathiĩ mathome, na angĩ no marĩkinyia mĩaka ya gũthiĩ Sunday school mũtikamake. Bwana asifiwe. Tuigue tukianĩrĩrwo maũndũ nĩ Elder Jane. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kwĩna heho no nĩ mũthenya mwega ũrĩa Ngai atũheire, na nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yake, na nĩgetha tũmũgoce nĩ mawĩko make manene marĩa twĩkĩire handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na kĩama kĩa LCC gĩtongoretio nĩ Elder Karaja. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni ithuothe tũkĩte na twĩigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩgetha tũrathimwo. Nĩtũkwenda kũria kana kũrĩ andũ marĩ gĩikaro gĩkĩ mokĩte mũthenya wa mbere kũhoya hamwe na ithuĩ, nĩtũkũria mũrũgame na nĩgetha tũmwamũkĩre na gĩtĩo. Ageni a mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ndĩrona harĩa thutha, kũrĩ arũgama hau igũrũ, kana ũcio nĩ ndikoni ũrũgamĩte. Visitors of the day, choir kindly rũgamaina nĩgetha to welcome ageni aitũ. Thank you choir. Na tondũ wageni aitũ arĩa mũrĩ kuo, angĩkorwo nĩ mũgũikara itũũra rĩrĩ na mũkwenda kũjoin kanitha witũ, kaingĩ mũke na haha thutha na nĩgetha muone elders mũingĩrio mabuku-inĩ, na angĩkorwo nĩ mũgũcoka cikaro iria mũkumĩte mũtware ngeithi cia wendo wa Kristo kuma kanitha wa Sociani ũrĩa tugaga nĩ gĩthima kĩa wendo. Nĩtũkwenda ku welcome ona arĩa mara watch online, na ithuĩ tũkĩmwĩra karibuni sana, na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe. Thank you nĩ tondũ wa media nĩ ĩreka wĩra mwega ona gũtuonia ngeithi, na nĩgetha tũhote kũnyitanĩra na arĩa mataratuona, nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ district ya Savannah, and so far so good. Development groups nĩ irathiĩ na mbere na gũcemania, nĩ tũgũcemanĩtie mahinda-inĩ ma gĩthũngũ,
na riu to magithomo giki gia Gikuyu no igocemania renge group ciothe, and kindly attend group yaku, na toria twerwo haha ungikorwo nduri group ine na ni ukwenda kumenya haria wabataire ni guthie hari metha gukorwo haria thutha, araniria na uria weho na nigetha kuhe better direction. Ni tukwenda kumumenyithia ati muthenya wa umuthi atogwo kwerwo horo wa ciana kwina githomo kirikuo kuma class 7 going forward, na he marua mari haha na ni ngumathoma o ta uria matarie. Ikego hano ria woririe make kaya tigire ko. Thank you. Mariga, back to school fellowship. Receive greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, who is the author and the finisher of our faith. This is to inform all members that we shall have back to school fellowship on 25th August today at PCA Sosiani, starting from 2 p.m. Congregations to make arrangements on transport, so we are here. There will be no much transport for us. Holy Communion will be served for the full members. Lunch will be provided. God bless you as you purpose to come. Yours in Christ service, Elder Daniel Joe, Session Clerk. District ya Baraka na District ya Muthaiga, District ya Sharon ni murorio gutungana after development groups meeting niria mugutungana after that, na nigetha tuthie na mbere na kugia na fellowship. Andu aria marenda guthoma githomo kia higher diploma ni murorio kindly muonane na Mr. Mwenda. Mr. Mwenda dio kana uri ikuhe Mwenda. Mwenda ako pale nyuma. Sasa sijui kaa ako pale nyuma utaonekana dio. Can you zoom where he is? Nigetha aria makwenda kumuona marenda guthoma higher diploma kindly monane nake na haha facility ito ya health. Mwenda ungikiumira riu handu gukioneka ni tukwenda tukuone. Mwenda rugama. Mwenda ni wocio muhurire iruhi. Thank you very much. Kogora marenda guthoma kindly mumuone na nigetha muhote kujoin kirathi kiu. Turi na marua mangi kuma kore Kayole Houses property. Maroiga, the above reference, the presbytery is inviting tenders for property management firm to apply for the management of the presbytery houses at Kayole phase 2. Reputable firms duly registered by the Estate Management Board are required to deliver their application and accompany brief biodata addressed to and assigned to our presbytery offices at PCA Umoja Church, Moi Avenue, Imani Towers, 5th floor, not later than 13th September 2024. For any clarification, you are free to get in touch with the undersigned. Yours faithfully, Reverend James M. Jehia, Presbytery Clerk. Nitokete ihinda rirakuhiriria kunina kwa mwaka wa kanitha na turi na marua mararia ndeto icio. Annual General Election Schedule 2024-2025. Receive Christian greetings. We give thanks to God for the leadership within the church groups, LCC, and the parish of the year ending 2023-2024. And yet another year that he has bestowed unto each one of us to continue serving him in his vineyard. This is to notify that time is due to prepare for the year 2024-2025 annual general elections. The elections dates are as follows. Deacons, elections will be on 1st of September 2024. LCC groups, elections will be on 8th September 2024. Parish group leaders, elections will be on 15th September 2024. LCC and CAC session, elections will be on 28th September 2024. Kindly adhere strictly
to the laid down stipulations concerning the church elections, including ones listed herewith below. The elected leaders must be full communicants. The 3-year rule must be strictly observed, and no swapping of positions should take place. After serving for 3 years in any position, be it the session or in the church group, one cannot be elected into any office and is supposed to take a break for at least 1 year before re-election. Elders scheduled for retirement should not be elected in any office, that is, the local parish or presbytery in their retirement year. The LCC chairperson and register must be elected by the session. Leadership opportunities should be extended to all eligible members to avoid leadership rotation around some individuals. Those to be elected parish and group treasurers to have at least basic accounting knowledge. All LCC group leaders to meet on 15th September 2024 at Sosiani PCA at 3 p.m. for parish elections. A list of newly elected congregation deacons and group leaders for the 2024-2025 to be submitted to the parish office on or before 23rd September 2024. All elected leaders will have a seminar stroke commissioning on 12th of October 2024 at Sosiani Church from 9 a.m. Handing over to be done by 26 October 2024. Let's continue praying for this very important exercise. Yours in the Lord's Vineyard, Elder Daniel Joe, Session Clerk. Last but not the least, turenda kadi thaka tutumeirwo. Kadi na tutumeirwo ne uria guthoma. To PCA Sosiani Church, receive Christian greetings in the Lord Jesus Christ. We, Elder Sharago's family, together with Elder Motoga's family, thank you so much for your support during our daughter Pauline and our son Lawrence's wedding ceremony. We were overwhelmed by your love. It's just like you to be kind. Thank you so much. Your thoughtfulness meant more than words can say. Feel much appreciated. God bless you all. From Elder Sharago and Elder Motoga. God bless you. Maundu tongigana mage makwandirira ni tukumumenyithia tutanoi makanitha na magekegea mage thutha ucio ni turi na mutandao wa kwandika. The Lord bless you. Bwana asifiwe. Thank you Elder. Githe tutia maigua mothe nĩ maitũ marĩa magwĩka twĩke makuhoera tuhoere nikio twĩkuo nikio tũkũmathikagĩrĩria. Tũkũhingũra mabuku maitũ ma Biblia nigetha tuthomerwo ithoma ritũ kuma ibuku rĩa Mariko 5 kumia 25 to 34. Nĩ Grace Mo. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Otoguo mwerwo tuguthoma kuma ibuku-inĩ rĩa Mariko 5 kuma kamuhari ga 25 kinyagia 35. Ni ngũmũthomera njĩtagwo Grace wa Muhoro na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũico wa matu-inĩ. Mark 5 from 25. Haya tuthome hamwe. Na mutumia watũire oiraga thakame mĩaka 12
akanyamario nĩ maũndũ maingĩ, nĩ athondekani aingĩ, na akanina indo ciake ciothe na ndahone, no kwĩhĩrwo akehĩrwo makĩria. Ũcio rĩ, tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ, agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, akĩmũhutia nguo, tondũ nĩ oigire atĩrĩ, ingĩhutia o nguo ciake cika, ndahona. Na kahinda o kau, riurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma, akĩigua mwĩrĩ ta ahonio mũrimũ wake. 30. Nake Jesũ tondũ nĩ amenyire na ngoro yake atĩ hinya ũrĩa woimaga kũrĩ we ũrĩ kuuma, akĩhũgũra o rĩmwe thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, akĩũria, no wahutia nguo? Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, woria no wahutia? Akĩonaga kĩrĩndĩ gĩgĩ kũhatĩka, nake akĩroranga one ũrĩa wĩkĩte ũguo. Nake mũtumia agĩũka o agĩtigagĩra na akĩinainaga nĩ kũmenya ũrĩa ekĩtwo, akĩmũgwĩra thĩ, akĩmũhe ũhoro wothe nama. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone, thiĩ na ũhoro ũikare wĩ mũhonu mũrimũ waku. O hĩndĩ ĩyo akĩaragia rĩ, andũ magĩũka moimĩte kwa mũnene ũrĩa wa thunagogi, makiuga, mwarĩguo nĩ akua, ũgũcoka gũtanga mũrutani nĩkĩ? Mwathani athome ithoma rĩake itheru, tũkĩrĩigua narĩo rĩtwa rĩake rĩa mũro na rĩgocagwo. Amen. Thank you Grace. Tũkũrũgama ithuothe tũthagathage ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo rũrĩ screen-inĩ. Praise team. Yesu
Mwathani etekira kwaria na ngoro citũ nĩtũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku twĩna kwĩrĩgĩrĩra na kwĩhoka atĩ Mwathani tũtikũinũka ũrĩa tũkire. Nĩtũkũgiginyana amidst meciria maingĩ na matarania maingĩ ona muonere witũ wa maũndũ, na tũkwĩhoke atĩ ithe witũ nĩ ũgũtwarĩria na nĩtũkwamũkĩra kĩrathimo ona kĩama. Niĩ ngwaria kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra ithe witũ mwega kũhũthĩra na nĩgetha njarie o kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku na kĩrĩa kĩngĩguna maroho maitũ. Tũkwenda Mwathani mũthenya ũyũ kũwamũrania na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ na sande iria ingĩ, na tũgũthaitha Mwathani ũtũhe hinya mwerũ, nĩ tondũ Mwathani nĩtũgũtanyĩte. Nĩtũĩ nĩwĩkaga maũndũ na ũmekaga Mwathani ta ũrĩa we ũngĩenda kũmeka. Ndwathagwo no we Mwathani gwatha wathaga. Gĩtĩkĩre gwatha kĩrathimo ona gwata mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere Ngai ithe witũ tũtungate. Niĩ ngwaria kiugo gĩaku ithe witũ tikwagĩrĩra njagĩrĩire, no nĩ kũnyamũra ũnyamũrĩire wĩra ũyũ mahinda maya. Ndagũthaitha Mwathani ũnginyĩrie wega waku na kũhĩtũkĩra niĩ Jehova Ngai kiugo gĩaku gĩkinyĩre ngoro citũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twetĩkia. Tuikare thĩ. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Njĩka ũguo nĩ tondũ wa Jesu. Haleluya. Ndũkĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ mwĩnake mũhe haibai ũguo mwĩre karibu. Haleluya. Tamũrore wega mwĩre mũthenya nĩ mũthenya wa kũrathimwo. Aiga atĩa? Nĩ aria? No wega wakĩra mũndũ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga feedback. Ũkĩigua kana nĩ etĩkĩra kana nĩ aregana na ũhoro ũrĩkũ. No nĩ njũĩ nĩ etĩkĩrania na ithuĩ ithuothe atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrathimwo. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Gĩcio wa Mwathi na nĩ honokete ngenda Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Ndĩ mũinjilisti kũrĩa gwĩtagwo Dandora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũragĩtungata rũgongo rũu. Tũgĩkoragwo presbytery ĩmwe na rĩu gũkũ ageni makĩrwo marũgame, rĩu ndigũcoka kũrũgama tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ mũgeni. Bwana asifiwe. Mũndũ egũthiĩ handũ rita rĩmwe rĩa kerĩ nĩ eĩtaga mũgeni? Ndeĩtaga mũgeni. Bwana asifiwe. Na nĩ ngocete Ngai nĩ tondũ kũhĩtũkĩra chairman Elder Karanja na athuri a kanitha na mũtungatĩri makahe mweke njũke nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngakena nĩ kuona Susan, tũtungataga na tũhunjagia na Susan, tũrĩ wa injilisti. Bwana asifiwe sana. Na nĩ dada ngĩendete mũno, nĩ atũmagĩrĩria rĩrĩa twacemania. She is a good servant of the Lord. Amen. Ngeithi kuma kwĩ mũtumia wakwa, tũtinoka nake na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiũkĩte nake, no mũkĩũrie kogũtũrwo twĩraga ndũnagĩũka nake. Marathiĩte ũhiki wa kazini yake kũrĩa Kĩrisho. Rĩu tũrari ngwĩciria me thabarĩ-inĩ magĩgĩcoka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩrĩ mwega na akĩrĩ mwĩhokeku. Na nĩoĩ ndĩkũ? Nĩ akĩũĩ ndĩrakĩhunjia gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twarie kiugo kĩa Ngai, na niĩ nĩ ngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai ta rũu rũgano rũu twathomerwo wanarũigua. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ kiugo gĩkĩ rĩrĩa gĩũkagĩra mũndũ rĩu na njĩra ĩngĩ ũtegwĩciragia. Bwana asifiwe. Ona nĩ ndanakĩhunjia, no rĩu ningĩ rĩrĩa Mwathani ekũnjĩkĩra kiugo kĩu njũke ndĩkĩhunjie gũkũ, nĩ tondũ Mwathani harĩ na ũrĩa bangĩte gwĩka na kiugo kĩrĩkũ. Nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩnene otake, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩ muoyo, na nĩ gũthiĩ gĩthiaga gĩkahonia o hau haratura, na hau hena ruo, hau nĩho kiugo gĩkĩ gĩũkaga gĩgeka atĩa? Gĩkahutia. Haleluya. Na tugire taito ya message ĩno kana kĩongo kĩa ũrĩa ndĩrenda twarie rĩ, nĩ ũcũthĩrĩrie ũtũre. Gĩthũngũ nĩ kĩraima wega kĩrĩga atĩrĩrĩ, look and live. Haleluya. Na Gĩkũyũ kĩega no tuge cũthĩrĩria
Toria toinaga njũthĩrĩirie. Rĩu ti kabirwo gũcũthĩrĩria. Hallelujah. Nĩ ũcũthĩrĩrie Jesu ũtũ na gũcũthĩrĩria Jesu gũtũra nĩ gwatũmire mũtumia ũyũ woiraga eke atĩa atũre maũndũ make makĩgarũrũka na maũndũ make magĩcenjia na ũmũthĩ nĩ tũthomaga ũhoro wa mũtumia ũyũ onokorwo mbere ĩyo ndahotaga gũthiĩ nginya andũ-inĩ. Rũgano rũrũ twathoma nĩ rũgano ngĩrwĩciria rũtũmaga njũthĩrĩrie maũndũ na ngona Jesu we wa mwanya mũhonokia witũ na wĩra ũrĩa Kristo arutire na ũrĩa Ngai witũ arutire kũhĩtũkĩra Jesu Kristo nĩ ũhoro ũngĩwĩciria no wende Ngai makĩria. Wakira ũguo weciria ũrĩa ekaga na wathikĩrĩria waigua ũrĩa ekaga ũkamenya Ngai witũ ekuona hinya. Hallelujah. Na kiugo gĩkĩ tũhunjagĩrio na tũkaga every Sunday nĩgetha wĩtĩkio witũ ũkũre, wĩtĩkio waku ũkũre, wĩtĩkio wakwa ũkũre, tondũ rĩu tũratũra Jesu no nga tũrakĩmuona haha no tũhote kũmũhutia kũhĩtũkĩra gwĩtĩkia. Ĩro cionge gwĩtĩkia, gwĩtĩkia. Na ndĩrenda twĩrutie ũhoro wa kũrora muonere wa mũndũ na ũrĩa angĩhota kũhutia Ngai, ũrĩa ũngĩona Ngai na ũrĩa ũngĩhota gwĩka atĩa. Tacokera ũrĩa ũngĩona Ngai na ũrĩa ũngĩhota kũmũhutia. Hallelujah. Ndũngĩhota kũmũhutia na moko no ũhote kũmũhutia na gwĩtĩkia. Ndũngĩhota kũmuona na maitho uge nĩ nyonete Ngai no ũmuone na ũndũ wa gwĩka atĩa, wa gwĩtĩkia. Ucoke ũgĩe na ũira wanjie kwĩra andũ niĩ nĩ kuona nyonete na nĩ kũhutia hutĩtie no nĩ through faith. Rũgano rwa mũtumia ũyũ nĩ rũgano rũnjakaga mũno tondũ rĩrĩ mĩaka 12 mũtumia ũyũ atũraga oiraga. Na atumia arĩa me gũkũ na airĩtu nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga. Na nĩ nyendaga gwĩciria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ kuma gũciarwo gwake rĩ nginya harĩa thĩna wake ũrambĩria rĩ ndoiraga. No rĩrĩa agimarire nĩgetha ngimare kũna atuĩke kairĩtu gaku kangĩkaga mom I want to talk to you. Baba wageria kũingĩrĩra ona niĩ Nancy ũngĩkĩhe ũhoro ũcio no iguaga akwĩra hapana hii ni mambo ya wanawake. Na rĩu wewe baba ũkĩhorera wĩke atĩa. Ndio na kairĩtu gakwa na kena mĩaka 9 nĩ nyona henda to gatarenda njigue na ni ngakiuga haithuru gĩthi mwĩke atĩa. Harĩa mũirĩtu ũyũ ambĩirie kũgimarĩra nyendaga gwĩciria hau nĩho thĩna wake wekire atĩa. Tondũ rĩrĩa ambirie kura maandĩko maraiga athire na mbere na kura for 12 good years. Na kinyamarĩka mĩnyamaro yarĩ mĩingĩ mũno agĩcoka indo ciake igĩthira. No ngĩtua gwĩciria mĩnyamarĩko ĩrĩa mũtumia ũyũ anyamarĩkire ĩngĩ nĩ psychological, ĩngĩ nĩ social na financial. Ĩno ĩrakĩgwetwo thĩinĩ wa maandĩko. Nyambe ngwĩre mũtumia angĩakorirwo akiura thĩinĩ wa Ayahudi in the Jewish culture gwatuĩkaga ti mũtheru ena thahu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nginya ndangĩthiĩ andũ-inĩ particularly harĩa arũme marĩ. Nĩ maranyita andũ a Ngai twĩ hamwe. Ndangĩathire kĩ ta njĩra mĩaka 12 mũndũ aicoretĩtwo o thanga we wagaga kwarĩrio ndukũ 3 ũkarwara stress rĩ na depression rĩ mĩaka 12 gũgetanwo mabata ndũngĩtwo 12 good years. Mĩaka 12 onanagĩrĩrio na kĩara na andũ moigaga ũrĩa nĩ kĩrumi kĩmũrĩaga. Tondũ rĩrĩa mũndũ ena mathĩna andũ meanja nyingĩ mũno ciĩtagwo hypothesis. Rĩrĩa wagĩa gathĩna andũ nĩ mamenyaga mũno kĩrĩa atĩa
Tarigo no ngeria kindu kiuru wambie ku drive andu ne mamenyaga muno gugukira na niwe wikire urareire urambi ku drive Range Rover. Hallelujah. Hypothesis. Mutumia uyu ari alienated, andu matiendaga kumwita na ku associate nake, na hari undu ngere uningi tiga guthaka ukiura miaka 12 kunungari kwiho. Tariu na inyuĩ ndĩrakĩona mothiũ manyu maraiga korwo nĩ oke haha mũtingĩenda ũhoro wake. Ũrĩa ndĩrona facial expression. No mũtumia ũyũ ona thĩnĩkĩte, ona arĩrĩte, ona amenetwo, ona thinĩkanĩtio, ona agĩirwo kĩene na akanyararwo, mũthenya wake wa kwehererio kĩeha na ruo nĩ wakĩire. Na njokire ndereke ngwire thina ucio gutindikite giconoko kiu gigutindikite ni kuri na muthenya urakiana ni umuthi uhutie core kia nguo ya Jesu na ruo rwaku na maithori na kieha ikinye muthia. Utire thina uturaga tondu ngioka kwi Jesu ona titikanetie ona maundu makurituhiire atia ni kuri Jesu ugagoka kuri ni ona korwo titikanetie merigo miritu ukanengo kwaura ukokua icokiri yakwa ni tondu ni ihuthu ukawi aura. Mutumia uyu ri nigwa Jesu ni arahituka na tubarabara twa kuria Jesu ageraga ri ti barabara ta ici citu maandamano ma jensi nona maraihuraga bara kuria tutaoni twa kuria tene Jerusalem na kuria kungi twari tutaoni very narrow streets. Ogo ne kuga nginya andu aya marumireire Jesu na hindi no mutumia aracemania na Jesu ri Jesu erugendo-ine gwa guthie kwa mundu wetagwo Jairo akahonia kairetuga na Jairo ni moya riu ari munene wa thunagogi. Ogo ne kuga ari munene wa kanitha tungimuhe revo ya umuthi nita chairman wa kanitha. Hallelujah. Praise be to God. Nekwarathie no mutumia neigwete maria Jesu eka ni oru muno tore uiguaga maria Jesu ekaga na age gugwikira ni oru utore ukaga kanitha each and every Sunday okerwo Jesu ekaga Jesu ekire Jesu areka andu magacokia ngatho haha makahoerwo makaina no we nduri wagia na uira waku kuma mothe wira mwathani he uira no ni nguguteithia uria uira ukaga. Bwana asifiwe. Mutumia akimenya miaka 12 Jesu ni kugera aragera gacira gaka na ni ate no ngumuhutia no nguthi hariwe na undu umwe ni ate mutumia uyu mandiko maigaga ndaimire Jesu na mbere athire akimenya ndaingirira murango uria ndigukinya hari Jesu ni tondu ni kuri andu aingi muno mangiamugiririe akinyire Jesu tondu wa mbere kuringana na kuu kwao ndetikiritio guthie hari andu. Koguo aria marigiceirie Jesu a Petero matiengietikiririe na Petero ndari muhuthu ithe gutire hindi atameta mundu gutu. It is there ne biblical akiuga ne mutiguturehera kiundu mutiguturehera iundu akiarohio akigambia mundu gutu hua agicoka akiuga riu ni nyenda mundu ecirie agicoka akiorota andu na ruhio aria mari hau no ngiurenda uria mumu ni aketa ona korwo no weri wone gutu kwa mundu gwithiri wakuhiriria acio nio marigiceirie Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Mutumia akimenya ni nguthie kwi Jesu na ndikugera the ordinary path kwe ndikinyaga ruo rwa kuingihira ukaga gwika maundu in an ordinary manner. Kwe ruo ronge kuingihira wage kuhoya mahoya ordinary kwende ongetinde kone giconoko wage gwika maundu the ordinary way. Praise be to God.
Mutumia akimenya nie kuringana na thina uyu wakwa ndagera haria mbere ndie kinya heu. Ne ndiroragira news muno ndutwiragwo muhunjia mwega aikare thimu-ini yake akionaga uria kurathie na irorere news. Na kuhende mwe ndonire President Ruto athiete riri Nyahururu. Athie Nyahururu ri ithe nduyu andu makihea kimbere kugeithia munene. Nie mahau he muiritu nyonaga. Muiritu rona kawe modest, muiritu mwega. Ruto ndari na thina na kumugeithia. No security ri. Na heka undu ndange ndamenyire. Munene angigoka hari uri ndukagerie kumuma na thutha. Ni ukunyitwo handu heho mundu anyitagwo akaria kingiriki. Muiritu uyu ri I don't know mistake iri areka mena president ri uri andu maragara-ini magakigeithia munene ri. Muiritu uyu ndi uri ekire. Mandira kwira urona anyitwo guo ni kandai hau uguo. Arageria a munene akanyitwo guo. Ukona uthio wacenjia na nikunyitwo anyititwo guoko. Ukona uthio no wacenjia. Egucimairite uguo akigeithia Ruto riu ni akareho uguo akeheria kaigwa ha. Uguo niguo mutumia uyu woiraga amenyire daima andu aya na mbere ndigukinyira Jesu. Hallelujah. Na reke ngwire nigubataraga hindi nigetha wone Ngai tiga kuma na mbere. Ni uria ndiroiga ndutiga gutwira ati ngari yaku riu ni hindi e Japan irakirio ino no yage gukinya. Nithe ndirathomire kaatiko kangi mundu akuimport ngari ikora igathi kuonio igathi kuonwo Botswana akiimport no tokorwo ni kuma imire kirathimo na mbere ambire kwira andu no hanini twika IDK riu DP DQ tokorigaga he muigwa atia mugitwara KA kindu ngari ni ancestor. No he mundu kondo ndathiete kuhunjia ndari na gakari gakuru na ndaiguaga wega muno tondu ni kari na worship songs na negathiaga ngithie haria ndaigire ngari parking-ini munatomo wakwa twari ndogo muno na twi ndogo muno akiuga agioka agitheka akinjira hindi yo he's a big guy na gikari gitungu akinjira munjia hindi hari icio ciothe yakwa ni nguru yari KAL na ici ingĩ ciothe nĩ njerũ akinjira ngari ĩno yaku rĩ na ithe ndĩkũrwari ici citũ tetanus. Come on. Maũndũ no moke manyita tiga kuma kĩrathimo na mbere atĩ tondũ no watwarwo ndĩti ĩmwe nĩ twahoya haha watwarwo ndĩti ĩmwe uthondekete ru nginya WhatsApp group wetane engagement party we waima kirathimo na mbere we yekeka ukajeta ngonyo tiga kuma kirathimo na mbere tiga otorete hoyaga mwana Jehova ni aguteithia na riu nuraigua ta kwina undu no wajirie gubanga baby shower we gaciarwo kajeta ki we mutumia uyu akimenya ni ndikuma na mbere kuri andu mamenyerete. He gavana wa gwitu gavana wa mbere wa Kiambu etagwo Kabogo wari muge hindi ya campaign ni guifirire thaa ici ni tumenyererete ifiririki tata tumenyerete Kabogo niwe aria mari mbere mokaga nakio tata yoka kiagwa kera andu kigo kia Ngai kiugaga mutongoria mwega imaga nako matwa muthurire tondu atwiraga muona ndaima nako approach na ndo Ngai ndirenda kumwira na
uyu tiga kugera haria umenyerete haria oi haha ndagera no nguhingiririo rimwe mundu ni oimagira ogwo. Hallelujah. Gwetanetwo mucemanio koimira gukerwo riu andu avithie ni marugame ukarugama ria meko meguthietana mitoka yao makorio ukiri atia. Hana mutumia uyu akimenya ndikugera gaka tondu ndagera no nguhingiririo na thina uyu ni undindikite muno na ni ndiraconoka. Maandiko maraiga akigiginyana na andu agerete thutha wa andu tiga guthaka andu marathio umoimite thutha no renda go squeeze utigirire na wakinyirira u. Do you think it is an easy task? Gatiare kaundu kahuthu no akimenya niguo gwika cenjia strategy kuma umuthi. Hallelujah. Cenjia strategy tiga uira mbere reke kiama kiringike nigetha ukena uira. Nigukwira uria Jesu ekaga ungicenjia strategy. Hallelujah. Akithia kihutia icuri. Jesu ndokite ni undu wa mutumia uyu. In fact Jesu athiaga kwa Jairo. Hallelujah. Kwa munene wa thunagogi, kwa bishop wa hindi iyo. Na mutumia akimenya utanakinya ni joy ingitakia guoko na gwetikia hutie gicuri kia guo yaku mathina makwa ni megukinya muthia. Na hutia gicuri kia guo ya Jesu hau na hau thina wake wothe ugikinya muico no handu akinya guko igwa hau ndungikira thina wake kunyararwo gwake kununga gwake kumenwo gwake ni tondu ni ahutirie Jesu ugikinya muico. Riu githikiririe ni ahona Jesu akirugama akiuria no ahutia tondu Jesu ni aiguire he hinya waima thiini wake. Ni aiguire there is power of healing that has flowed from me. Akiuria no ahutia aria mari na Jesu ri na witikie mari serious ri no ria maramuria murutani aya andu na niguo mari aingiri na niguo tuhihinyanite haha ri no urona tari wa kuhutia. Jesu akimwira he mundu wa hutia no maramwira impossible. Hallelujah. No Jesu ni igwire he hinya wekatia wa muma. Maandiko maraiga mutumia uria ainainite muno agithie mbere ya Jesu akimwira nenie ndakuhutia tondu miaka 12 nduraga njuraga no riu nie ndakuhutia riuriro riakwa ni riatuma. I'm no longer bleeding. Leo ni ndiraigua ni ndahona. Jesu akimwira gwitikia gwaku ni gwatumohone na kuma riu Jesus made a declaration ati mwari uyu gwitikia gwaku ni gwatumohone thie na thayo na wohorwo kuma kuri menyamaro yaku. Mutumia amukirire kuhona na menyamaro ekieherio ni Jesu. Uthia kwa Jesu ni tondu wa kaundu kamwe maya mangi mothe akadiru namo. Tokora ukire ni ruo rwa biashara eko diru na biashara acoke adiru na mucie waku. Adi kana muranyita ni muranyita no nigetha hutie Jesu uyu no nginya wetekio waku owambararie. Kaide mwire mutumia uyu he mistake yakite agetha aja na ndingimu blame tondu no igwa bakuhuthira indo ciake ciathira akinya handu atigo ndari na kindu nake muthini na ari ona murimu. Haleluya. Akristiano akwa ende ndugetikire kunyamarika. Riu tita hindi iyo tuke mutharabaine wa Jesu twamukire kuma kuri Jesu. Haleluya. Ucoke witeithie muno utige kiberebere. Hau ndikumwira mwirane nino ni Nairobi no jigo ite ciumbukite no ni atiriri tiga kibere reke uira urutage ke reke uira waku utongoragie ciiko ciaku itongoragie. Hallelujah. Bwana asifiwe. Undu ungi no nginya woe ikinya ria witikio. Reke inde mwire he mathina mangi gutindika nginya guka kwira muhunjia kuhoere ni uraigwa ndungiho
Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragera. Suffering nĩ nĩkĩ? Suffering nĩ kũrĩa thĩna. Ũgakorwo kwĩ maũndũ maragũtindĩka maratũma igue ruo. No ũmũthĩ njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, look and live. Ucoke ũcenjie strategy. Hallelujah. Tiga gũthiĩ gwetha anja. The kawaida we atĩ tonona mũhunjia TV-inĩ na rũhĩa rũigana ũũ. Ena kĩanda. Ena rũhĩa ndio ararugĩrire Uganda. Rĩu no ngarutemetwo ng'ombe cia Museveni. Rũhĩa rũigana, rũhĩa rũnene ũguo araitĩrĩria andũ maguta ũguo. No rakora mũndũ na nĩ mũtongu gũkũ. Mũtumia mũtongu piũ. Handũ okia support twake thukuru ere mwathani nĩ nda support thukuru. Na niĩ Jehova ndirikana aratũma kũu. Tũkĩũĩ mũratũtiga gũkũ mũgathi kũhoerwo. The kawaida we. Ndũgere njĩra andũ matarakuona. Bwana asifiwe. Ona tikava ũke ũnjĩre ni evangelist nĩ children's home ndirarĩ na nĩ nyonete Ngai. No rĩu ũrahenio nĩ kĩmũndũ ta ni gĩtungu. Ũkerwo he toa mbegu. Toa. Na were tondũ ũrenda gũthiĩ the kawaida we mbia ciaku rĩ ngakĩheheta ĩ. Ndĩtũra na toothpick we nginya nyama gwaku ngĩrĩa. Nĩgetha ũrute mbego na kũu. Gũkũ ũrerwo gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi. No kũrĩa ũrerwo no nginya ũrute ndegwa mũgwanja. Kũrĩa no nginya wĩke atĩa. No nginya mũthiĩ mũthĩte mbũri irĩkũ. No nginya mũthiĩ mwĩke magongona marĩkũ. No nginya mũthiĩ mwĩke atĩa. No nginya wĩthambe na mũhu. Akasi ũkarutithio wĩra mũritũ kwa ngoma. Hallelujah. Tondũ ũrageria gwĩka maũndũ the kawaida we. Ndwĩka maũndũ the extraordinary we. Ndũgerega thutha na kwĩhitha. Nĩromenya maro yothe ndirĩ ũndũ kĩrĩma mbere ya Ngai. Ũtire tũrathĩnĩka nĩ bithi ndũhorere. Ndũtie gũthiĩ the kawaida we. Atĩ ũrakora mũndũ mũgima akĩhoya Ngai ko tangĩhe gĩ-sponsor maica makwa Nairobi magĩre gĩake. Ngai nĩwe sponsor. Atĩ mwanake mũgima handũ agethe wĩra Ngai arathiĩ WhatsApp ethe Ngai amũhe gĩcũcũ agĩthũage mũhare nĩgetha kawaida atũreciria ũrĩa ũngĩia. That is a kawaida. Ndũke kũrĩ Jesũ mwĩre fedha na dhahabu si kũrĩ we mwathani. Thĩna ũcio ũrakũgia even psychological problem, mental problem, spiritual problem. Tiga gũthiĩ gwetha anja kwa muganga diviner. Ũkorage mũndũ mũrathime na njuĩrĩ ya 20 agĩthi Huruma kanyũmba ka 2,000 kaihũire nduma kahoerwo. Akĩhakagwo maguta ma mbarĩki matukanĩtio na ma Noe. Tamenya nĩ tũtiga imĩtugo ĩmwe. Na wewe wapigie we. PCA. Mane tũtige tũke mũtharaba-inĩ wa Jesũ. Na kũhutia Jesũ no ririka no nyite hana nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Na nĩ gũcitũra gũkũrĩkia. Reke ndĩmwĩre. Ũrabatara kũhutia Jesũ na wĩtĩkio waku. Mũtumia ũyũ he kĩndũ arĩ nakĩo. Arĩ na kĩndũ. No thutha ũyũ ngeragia kũ-imagine mũtumia ũyũ rĩ. Sunday nĩwe ndarĩ kanitha na ngatho. Tũgĩthianga ndekire ũhiki mũnene mũno. Tũgĩthianga ndarĩ na mahũrũ cĩrũ. Na matuka manene mũno. Hutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ.
acenjie muturire waku na njira imwe ya gwitikia ri ni kuga na gutua matua nie na mehia ni tuoranwo na ni matua mundu atuaga na ti mahuthu tiga guthako gitiga mundu kuigite Nairobi niwe wikaga shopping na agekira ngari maguta na maguru coke uthio mwire ndirahonokire hinya ucio kuruta ku no tia matua uge mama tore muhutia nie kavandie thina kavandie noe no magene matua magene ke chamani magene na matua uge gohutia gicuri kia nguo ene ona gutungata Ngai no ene matua tamenya ne matua kurikia thukuru yo akire matua maitu Bwana asifiwe sana ne matua no ginya approach ya maundu ise ona gwaku mucie okorwo amenyereta kwambia muthuri negene atari arakinya geti no amuona uguo no ambitie gwibanga na nyimbo aige maigaga ne agima na ti agima dotiga goke approach ecenjie kotangire kaingira nyombo mwirereke tuhoe tondu no woka baba ne turagucokeria ngatho angikorwo he na undu kwenda gucomplain ri wikire mahoya-ini ithe witu noe mucio tutirega nyama no wiri na hinya Ngai approach mucio cio no kugia bara ona ciana ici turarera ri handu hagoka we njugire we yoge kwa mwira Kamau tanjira atiri baba itu undu uyu ri niki gitumire ukinya haha nie mamu ndigwiciragia nego guthi uguo njekire anandrei ni mwaiguithania cenjia approach tiga kuga ora njuire atumia ari ange nie ndigoka ni kuhika ndahikire cenjia approach era muthuri Ngai nie mandirethwa kwanja ukamwira ukauthoe ini ureronuka agakuria tungika atia njethera ngirigire thi saruni makababurise no kia jinegene gwithwa umanie na kwenja hutia gicure kia nguo ya Jesu no kuhutia atia ndamwira maundu ni meri gwitikia na wakeri gwitikia look and live imani. Bwana asifiwe. Toya ndenda tuwe ndagika 5 utire kuhoerwo ndiramwitanie ndimuhoere haha ona ni ndina makwa ndirenda kuhutia gicuri ona ni ndikire na makwa Susan tutire na maitu leo na mundu haha ugiginyane ucenjie approach tigugeta no utakoro hindi atumita utakoro na ni koro ndori ngiuka mwena uyu hagia no mundu ngituhoera haha no ni atiriri umuthi tuticenjie approach we mwenyewe ikare hawire mwathani na nie undu ni uyu no ni ngwenda mwathani kuhona we mwenyewe wi hau na ndikaigwe mundu ragwa kana kugambu umuthi gutire kioguo we mwenyewe oinamie uthio waku nigetha ukorwo wi soba nigetha wonie Ngai thina wakwa ni uriku ndikwenda mundu emotional be very sober wire mwathani niema thina wakwa ni mwana mwathani uthinitie ni muthuri ni biashara ni githina fulani gigwitu be very ugithi mbere ya ruto ngithie na yundu imwe tafadhali umuthi ndirenda tucenjie approach ondo na ihinda ria onoko rode kyoje mwathani yateaga hinya wa gutorania
igĩrĩ kana ithatũ ũinamie ũthiũ waku silently ũhutie Ngai na gwĩtĩkia atĩ thĩna ũcio ũkire naguo mũthĩ ndũkũinũka naguo. Ruo rũu na maithori macio ũkire namo na matanya macio ũkire namo, shattered dreams, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũraigua Ngai Mwathani maya ona matingĩgwĩtĩka maya. Just go before God, mwambie Bwana wewe wanijua. Ũcio thuthuragia ngoro, reke ona maithori macio me ngoro ĩyo. Ũcio thuthuragia akona o mũndũ na rita rĩake nĩ arĩ na hinya wa kuona ona rĩu. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, we nĩ wonaga kũrĩa kũhitharu mũno, na kuma gũciarwo gwitũ na nginyagia hau tũkinyĩte. Mwathani gũtirĩ ruo rũhithĩkĩte mbere ya maitho maku. Angĩ nĩ gweterera twetereire mũno tũkona ta ũikarĩte. Angĩ Mwathani mathĩna marĩa tũragerera nĩ kũrehwo marehetwo nĩ maũndũ marĩa ithuĩ twaneka. Mwathani kwaya gũkorwo angĩ ruo rũrĩa tũragerera rũrehetwo nĩ andũ angĩ, kana magongona mana mbarario thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ against ithuĩ. Angĩ nĩ kuohwo twanohwo na tuohetwo nĩ mĩario ya andũ na magongona mana mbarario. No Mwathani rĩu twakira ki mbere yaku nĩ tondũ ndworirie mũtumia ũcio ũrĩa ekwenda gwĩkĩrwo. We nĩ gũkũhutia kũhutirie na njĩra ya gwĩtĩkia na akĩhona. Ona ithuĩ tũragwĩtĩkia atĩ rĩu nĩ twahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Ũguo tũkire nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova, nĩ twahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku na kũhetũkĩra wĩtĩkio witũ atĩ we nĩ ũrĩ na hinya na nĩ ũrĩ na ũhoti. Tũraima gũkũ twĩna thayũ, tũraima gũkũ Mwathani tũiyũrĩrĩrwo. Mwathani tũraima gũkũ twamũkĩrĩte hinya mwerũ, ona wa gũgũtungatĩra, ona wa kũhota gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ Mwathani wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtarona thĩna wake. Tũcerere Mwathani na kuma rĩu twehererie gĩconoko na mĩtangĩko ĩrĩa tũkoretwo nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ na hinya Mwathani. Twagũthaitha mĩrango ĩrotũhingũkĩra nĩ tondũ Jesũ we nĩwe tũcũthĩrĩirie. We nĩwe Jesũ tũcũthĩrĩirie, tũticũthĩrĩirie kĩndũ kĩngĩ, tũcũthĩrĩirie we Jesũ Kristo ũrĩ na hinya na ũhoti. Noguo nĩguo tũgũgwĩtĩkia atĩ nĩ ũgwĩka o mũndũ na rita rĩake. Ũtũhe Mwathani ũira kuma rĩu. Reintroduce us again arĩa maratũĩ na mathĩna maitũ. Jesũ Kristo we werire mũtumia ũcio ũka na akĩmenyeka nĩ ahona, ndatho makĩmenya atĩ thĩna wake nĩ wathira. Rĩu na ithuĩ nĩ tũretĩkia Mwathani ũtũninĩre mathĩna maitũ. Reintroduce us again nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na ningĩ twetĩkia. Thire wa mehia Cenjia Ngai wa muoyo akũrathime mũhunjia Patrick, athiĩ na mbere na gũkũiyũrĩrĩria. Onawe nĩ agũkĩre ũgĩcenjia approach. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ arathime nĩ tũgũcenjia. Niĩ hakwa niĩ nĩ ngũcenjia approach. Bwana asifiwe. Ngai arotũteithia tũtigage o kũiguaga. We even be doers of the word that God has sent us. Mwathani arogocwo. Twĩharĩrie nĩgetha tũheane iheo citũ
tutongoretio nĩ Elder Samson. Bwana asifiwe. Mahinda mangĩ mega ma kũgoca Mwathani na iheo citũ. Tũkwambĩrĩria na arĩa mena tithe. Tũke mbere nĩguo tucokie ngatho hamwe. Those with their tithes, please come in front. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ twakwambararia na twakũgoca nĩ tondũ wa mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani twĩna ngoro ihenjekete mũno, makĩria nĩ tondũ wa irathimo iria nyingĩ tũrathimĩte nacio mawĩra-inĩ maitũ, ona kũrĩa Mwathani tuonagĩra mũgate wa o mũthenya. Twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ tondũ wa gũtũhe ngoro ya gũkwenda na gũgũtĩĩa na imwe cia indo iria tũhete arĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Tũgagũthaitha ithe witũ mwega na mũtugi ũciamũkĩre Mwathani tondũ twacirehe na ngatho. Mũthamaki mwega tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na kiugo gĩaku nĩ kĩama. Ugĩte thĩinĩ wa Malakai atĩ tũrehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩaku. Tũkũgerie tuone kana ndũkũhingũra ndirica cia igũrũ na mĩrango ya igũrũ Mwathani. Ũtũrathime na rĩu ningĩ ũtũkũmĩre memenyi na cianangi. Ngai ithe witũ twagũthaitha ndungata ici ciaku marehe indo ciao Mwathani na ũndũ wa gũgũtĩĩa na kwamũkĩra kiugo kĩu na ũrĩa gĩtariĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmahingĩria ta ũrĩa we Mwathani wĩranĩire. Rathima mawĩra mao no matheremie mũthamaki mwega, na maũndũ mothe mangĩkorwo meyambararagia mũgarũ na kũgacĩra kwao matome thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩmaragĩrĩrie na ngatho ici maruta imaragĩrĩrie. Ngai ithe witũ matikanakinye hĩndĩ macoke na thutha, no reke mathiage na mbere na gũtherema wĩra-inĩ wao. Matungate no meke wega nĩ tondũ we wĩ Ngai waragia ma, na kiugo gĩaku Jehova nĩ kũhinga kĩhingaga. Twagĩgũcokeria ngatho Mwathani na twakwenda nĩ kũmenya nĩ ũgũkirĩrĩria Mwathani kũmeka maũndũ na marĩa matarĩ meciria kana makarota, nĩ tondũ we wĩ Ngai waragia ma. Twagũcokeria ngatho na twakwenda twaciamũrania na iria ingĩ Mwathani nĩgetha ituĩke cia gũtungata wĩra waku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoyo na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho. Wale wako na Thanksgiving, tukuje mbele, ni wakati wenu. Thanksgiving. Mwathani nĩ twoka mbere yaku o rĩngĩ gũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ. O toguo mũtumia ũcio Mwathani agiginyanire nginya gĩũka na agĩturia magũrũ
na igucokeria ngatho amembere itu mwathani ya kigongona giaku mwathani moka gucokeria ngatho ni undu wa maundu maria mahitukiire amwe ni magiginyanite maundu kwa nduku nyingi muno Ngai ithe witu amwe ni makoretwo mena mifango minene Ngai ithe witu na thutha wa kugiginyana kuu kunene mwathani ukamonekanira makahutia gicuri giaku mwathani na ukamekera maundu mega amwe ni mahoya mao Ngai ithe witu maturite mahoete Ngai ugacoka kumacokeria Ngai aria angi mwathani ni mawiko mwathani thiini wa mawira mao mwathani makona Ngai ithe witu guoko gwaku gwa utoria kuri iguru ria wira wao magiuka gucokeria ngatho aria angi mwathani o mundu ena gitumi kiiganu Ngai baba geuka kurugama kiongo-ini giaku gucokeria ngatho twakinyitanira na mwathani tugikuthaitha mwathani wamukire ngatho icio utuke wa kumarathima na kumeka wega thiini wa mawira-ini mao thiini wa muturire-ini wao thiini wa family ciao Ngai ithe witu na nigetha hinda riothe Ngai ithe witu marikuririkanaga na makamenya we niwe kiambiriria kia maundu mothe mega ona niwe twaranite nao ona nowe ugutwarana nao hau hangi thabari we ngitigarite twakirekereria moko-ini maku mwathani na nitwacokia ngatho na nitwahoya na twaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariwe mwathani witu uture na uturathimite amen. Deacons. Pole praise team watu wa district ya Sabana ni ngumwita after this muhothi uyu koguo mutikambe gukira nitawaita baadaye. Praise team endelea. Wow.
Bwana asifiwe. Sasa ni wakati wa development. Tumekaribia siku yetu ya development. Na kuna basha zao, sasa ni wakati wenu. Anybody else? Sasa ni wakati wa Savannah District. Ndio tulikuwa tumeongea tukuje mbele. Bwana Savannah. Na watoto wetu pia tuachwe nyuma. Savannah, negolia our chairman atupeleke hiyo kipindi. Gaidia itutigaithanĩtie mothe maathani arogoco. Bwana asifiwe. Amen. Savannah District through David to Sam nĩ tũgũcokia ngatho nĩ Ngai. Rĩrĩa andũ mamenyire thiri na hitho nake Ngai agatuĩka wa kũrathima andũ ake. Nĩ wega nĩ kũmenya hitho gũka na ciana cianyu marorete cukuru na kũmaroria kũrĩa mwathani witũ arenda. Ngai twara mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Thengiũ nĩ kwĩheana. In fact kanitha Savannah nĩ moka mũthenya wa kerĩ marenda kũhũra sets yao na marenda nginya kũdedicate mĩtũrĩre yao, ciana ciao na biacara cianyu. Ngai ũrĩa ũrathimaga aromũrathima andũ a Ngai ithuothe tuge amen. Ngai amũrathime. Elda kawathi thutha ahinga hau ũguo. Thengio mwarimũ. Ngai arokũrathima. Ngai arogwĩka wega mũikare o haha ũguo. Mũrathimo nĩ Jehova James. Wega wa mwathani ũromũigana. Mũrĩ megũkumia na mũtikanage. Mũtũre mwena wa Ngai. Na ciana cianyu itũre kũrĩte wega mũno, thomai na wega wa Ngai ũtũre hamwe na inyuĩ. Thengio nĩ wega nĩ kwaragia kĩmwe. Mũrathimo nĩ Jehova. Ngai witũ amũrathime, tũgathonga ũguo nĩguo angĩ moke. Asante sana. Ngai arokuona ũgĩtambũrũkia guoko o ta ũrĩa twahunjĩrio. Giginyanai ngũrũ, nĩ wega kũgiginyana nĩguo tũhutie gĩcũrĩ kĩa Jesũ. Ũrohutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ, ũrohutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ. Mũigano nĩ wega wa mwathani Jane, nĩ wega Ngai witũ amũrathime. Nĩ wega Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega. Ngai amwĩke wega. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega. Thengio na family cianyu, ciana citũ irathimo ciothe. Thengio mũhunjia witũ, Ngai akũrathime na ciana ciaku. Elda witũ thengio mũno nĩ kũgĩa na njĩra njega ya kwĩhoka mwathani na kũmwenda. Indo ici tondũ Ngai witũ nĩonaga aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega. Arokenia ngoro cianyu mũtone mũrĩa arathime tondũ mũrĩ ake. Turiai maru.
kanitha nĩ tũrũgame. Mwathani, tuoka gũgũcokeria ngatho, tuoka gũkwĩra nĩ wega. Ndungata ici ciaku Mwathani Ngai wa matu-inĩ cia Savana, monete gũtirĩ kũndũ kũngĩ Mwathani mangĩenda kũhutia icũrĩ ciao, no mokire gwaku Mwathani mahutie icũrĩ kũrĩ we. Na mahutia Ngai rĩ, no mekũigua wega. Mahutia Ngai witũ rĩ, biashara ciao no ikũrathimo. Makũhutia Ngai witũ rĩ, mĩciĩ yao no ĩkũrũgama. Makũhutia Ngai rĩ, no megũtherema. Thengio nĩ ũũgĩ ũrĩa mahete, thengio nĩ gũgwathĩkĩra, thengio nĩ gũgũtĩa. Mwathani, cemania na mahitaji mao mothe Baba. Ciana ciao tauga nĩ ndathime, mĩtũrĩre yao nĩ mĩrathime. Kũrĩa marĩthiaga Baba witũ, twamahoera wega waku Mwathani ũmaigane. Mwathani, matikanone thĩna, rũgamaga nao Mwathani hingo ciothe. Baba wa matu-inĩ, ona twamahoera njĩra njerũ Mwathani ĩrĩa marĩhũthagĩra kũringana na maandĩko ma ũmũthĩ. Mwathani wa matu-inĩ, nĩ wega Baba indo ici Mwathani twacineana Mwathani kũrĩ we. Mwathani ũmathondekere, Mwathani ũmaiguĩre tha, Mwathani ũmarathime. Baba witũ weka ũguo, no magoka kũruta wĩira nĩ ũrĩa Mwathani ũkũmeka maũndũ mega. Makenie Baba witũ, marathime, tũra thĩinĩ wao, tũra thĩinĩ wao, tũra thĩinĩ wao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tuge amen ithuothe. Amen. Ũkĩrai. Deacons. Kanisa tusimame. Tushukuru for the offering. Our Father and our God, we come before you once again this afternoon. Utweraga Mwathani ati we dukoragwo na dustbin ya mahoya ithe Mwathani ni tutagwitaga kaingema tuka mbere yaku Mwathani tugucokeria ngatho Mwathani na iheo ici Mwathani o irio tuhete Jehova. Utweraga all gold and silver belongs to you, dear Father, as we are just stewards in your garden, dear Father. And Mwathani maheana na wendo, maheana na gikeno Ngai ithe witu. And you tell us that you love a cheerful giver. May you bless your people, dear Father. May you bless their families. May you bless their businesses. We pray even for their families. We pray for their children, dear Lord. Even as they go back to school this week, coming tomorrow, we are praying that you are going to give them journey mercies, even to their schools, dear Father. Even those who are in their schools, dear Father, we are committing them before you, that you are going to be with them even throughout this third term. Those who are going to sit for the exams, we are also committing them into your hands, dear Father. We pray, dear Father, that there is going to be an agreement between the teachers and the government, and our children will go uninterrupted. These gifts that have been given, dear Father, we pray that you may multiply them, Jehovah God, ili kuruta wĩra waku Mwathani. Na nĩtũĩka hingo ciothe kuruta wĩra Mwathani nĩ maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩ ũndũ Mwathani wa kwathĩkĩra kiugo gĩaku. Tũtũhoya macio me manini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Studio tuwekee advert ya Sunday. Jumapili ijayo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024 kwa mwaliko wa mchungaji Reverend Albert Gikonyo, Chairman Elder Patrick Karanja na kongamano nzima la PCA Society Church. Tujumuike katika ibada ya sifa, maombi na neno. Mchungaji Reverend Zefania Maina kutoka Kandara Parish atupe neno.
PCEA Sosiani Church, chemi la upendo. PCEA Sosiani Church, Asante sana. la upendo. Na sade ni ithuĩ tũretwo tũgoka. Mwathani arogocwo. Tũtanarĩkia Upendo District nĩ tũgũcemania kwa Monica Gĩthige thaa 10. Kwa Monica Gĩthige Upendo District. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo na niĩ ngũtongoragia ndĩ mwega ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ andeithĩtie na akanginyĩria wega wake na no ngũthiĩ na mbere na gũcenjia approach ya maũndũ na nyongerere wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Tũrũgame ithuothe tũkũina gĩcigo kĩmwe kĩa rwĩmbo ũndongorie Mwathani Jesu nĩgetha tũrĩkie. Praise team. Udogorie Mwathani Jesu Tũrutaga ũgĩtũtũmaga tuongerere wĩtĩkio thĩinĩ waku tũtũĩke andũ magũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ tũgĩkwĩrĩgagĩrĩra tondũ harĩ we nĩho hena umithio wa maũndũ mothe. Tũkwenda gũtuĩka andũ a gũkũigua na gũgwathĩkĩra, twakũhoya ũtũteithie. Tũrathime ithuothe Mwathani, mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ, o hamwe na ciana citũ Ngai, o hamwe na mawĩra maitũ, hamwe na mĩciĩ itũ. Rathima mũhunjia ũyũ gũtũtũmĩire mũthenya wa ũmũthĩ na mũciĩ wake na maũndũ make mothe. As we go out to God next week, we commit ourselves to you God. Twahoya gũtongorio nĩwe, we gĩthima kĩa maĩ me muoyo, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuongererwo wĩtĩkio witũ na tũthiĩ na mbere na gũkũmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Twarĩkia gĩthomo tuthiĩ group cia development district iria icemanie arĩa magũthiĩ district mĩciĩ ta Upendo mathiĩ mũgĩe na wiki ndathime muongererwo wĩtĩkio na mwĩkwo wega nĩ Ngai. Praise team.